wase wakiona sense the fiesta gal edinyi wagikaro ukamenya ati energy egokorwo e top safarira ya mwegangaro ruyukite na mururumo mweru andu matituraga handu hamwe ni wega kugaruragira. Yes, maisha matira kienda mapresho mwegangaro tugite na giege jero ugasomania na niege gusav nyebo jero jega Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonato gekonyore ara turi kurehagera show irauma thandi kapu. Good morning oharia hothe ori ni mwarikia kwaria maundu megie uhoro wa uteti mwina mubunge wa kuria girigiri kuria kaunti ya Rikuru wa Ngari Martha wa Ngari na riu ni kahinda kangi gatafarira o ino ya ino rucini muthenya wa Jumatatu uria tukao tukirora uhoro wa micii itu. Leo najua watoto wanarudi shuleni, lakini leo watoto wanafunzi wote nisiwaita watoto, wakati mnaporudi shuleni kuna maswali mmeniambia niulize kwa niaba yenu. Kwa hivyo leo nataka tutumie Kiswahili na Kikuyu sana nigetha tuigue uria murenda na cirire mukoretwo nacio murenda gukinyiria mũtaarani mugicoka thukuru. Kuria ngemaranjirie mimi dadi na mam haongeleshani na hiyo kitu inani affect. Ungerajiria mimi mam na dad sijui nitaitisha nani shida, nitaambia nani shida zangu sababu wote ni kunikelelesha na haelewi kwamba mimi ni mtu mzima. Kuria gerasho kile rajira mimi nikirudi shule nitaacha boyfriend wangu na nani. Icio nĩ ciria tũkorwo tũkĩũria cianyu na mau nĩ mathĩna manyu mũrĩ arutwo na tũtiraiga mathĩna manyu nĩ manini. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria na tũmũhe kaũndũ ga gũcoka thukuru kana tũmũheaga mũgĩcoka thukuru ka mĩtugo mĩega. Atĩ to pocket money ũkũheo nĩ mũciari nĩ ũkũheo ka pocket ka pass kana mĩtugo mĩega kana ka wallet kana mĩtugo mĩega nĩgetha ũhote kũnavigate thĩinĩ wa tamu ĩno nene tũracoka ya second term. Na mkae hapo tusikizane kabla mrudi shule. Mũgeni wetu nake thĩinĩ wa studio etagwo Pastor Jane na nĩ mũtaarani ni counselor. Tuko tukirora ũhoro wa ciana igĩcoka thukuru na cirire mukoretwo nacio na mathina marĩa mukoretwo namo mukijira. Pastor no akigwo good morning. Good morning Etheji. Uhoro wa kwiri twakwaniriria ha ni hega. Ni he ndi covid yayo kire tukerwo mundu ikari oro kou. Na tutiageithanagia. Na ngwezi we are so used. Na ngeithi cia moko. Uri okuo. Ni ndire kundi na kauru. Ona we ndire na ona ndire na ndire na kauru ndakurora. Ni ndire na uru. Ngoretwo kuo. Ndina gikuo ni mafuriko. Ndwe marari maingi na kuria Juja marari maingi. No tha cia Ngai nĩ ikiganĩte tutina kuo nĩ mafuriko na ndagĩkena nĩ gũka na gũkuona. Ũrĩa ũrĩ okuo. Ndĩrĩ kundi kaũru no turacukuma ha tondu ha niho Ngai atuhete turute wĩra kwa ihinda rĩrĩ rĩ. Tukirute nginya rĩrĩa gagĩtũhe ũngĩ kana anga tũgĩtũrwo ha tũgĩtũre. Nĩguo. Karibu sana. Ndio igwe ciana nĩiracoka thukuru na no igwe cimwe cia ciũria maranjũria. Tacokeria mwana ũranjũrĩtie atĩrĩrĩ aigwa nĩtũkwaria maũndũ maya. Mimi mam na dad hawaongeleshani. Rĩu mimi hata nashindwa nikirudi shule si watauana. Kana mwana ũcio nĩekũhota gũconcentrate thukuru. Ngwamba ngeithie mwiroreri wothe wa Inoro TV rucine njigua igitwo ni githĩnji itagwo ni ya githĩnji wa Njoro na ira gurakiri Mother's Day niguo na riu no nie ndina muciari wa njiari etagwo nyina Gitonga correct no muthi anjirire okirire tene aikarite haria anjira umugeithie riu we ugeithie nyina Gitonga ni akwĩroreire ndamugeithia nyina Gitonga nyina wa Gitonga yes ni ndakimugeithia nyina Gitonga na ni ndenda gũtũma pole githĩnji ũnjĩtĩkĩrie ni tũrarucire my neighbor kũrĩa Nyĩrĩ mwarimu watuthomithagia tene wĩtagwo Bwana Peter Wachira Ngai akĩmomĩrĩrie ngoro icio na no tũgĩthie na mbere ni twacoka gũkĩarĩria ciana citũ iria twendete mũno githĩnji na ndaigua ciũria iria marakũria tondũ ciana ici no nginya tũcihe mweke wa kwaranĩria nigetha mamenye ona nĩ tũmeciragia na rĩu ndĩraigua makiuga aciari matira maerewa hĩndĩ ĩngĩ noguo twaugire Muzai etagwo Muzai hanielewi Muzai wameachana na mam sijui na ndenda kwa encourage ciana cigicoka cukuru na githĩnji twambe tũgĩtũme pole ni ũndũ he ciana ici tũrarĩria amwe maracoka cukuru ni makwĩrĩirwo ni andũ ao ni ũndũ wa mafuriko marĩa mararĩ kuo angĩ mararutwo kũndũ maraigirwo maratuĩka marauma kũrĩa mĩciĩ yao ĩrarĩ tondũ nĩ kũragĩire na mafuriko koguo mwana amenyerete mũciĩ koguo ararutwo kũndũ camp nigetha acoke cukuru koguo ona tha ici nĩ andũ mena trauma maũndũ maingĩ mũno koguo mbere wa tũthiĩte na mbere na ndereti itũ nĩ ingĩenda kwa advice arimũ arĩa magũthiĩ kũhandwo ciana ici tondũ iroka moko-inĩ ma arimũ
tafadhali tiga kwaria ndeto cia mafuriko negative he mwana uroka kirathi kiu ona ndarathikiririo uri urauga to ni mukwire kana mucie wao ni urathire ona ndari na mucie koguo ingira arimu makirisifu ciana this second term matuike sensitive no ria malaria especially concerning mafuriko riu ri ndereti itu ya muthenya wa umuthi githinji ni ati ciana nyingi ni cituikite kana magatuika affected ni undu wa aciari aria maraikara nao na ndaugire hindu wengi ndari haha githinji mwana ithuĩ twiciragia tondu ithuĩ ni twagimarire tugimaraga na ciana ukasimu maundu maria uragerera ri mwana uyu ni araiganira na ni ara maundu mau we challenges iria uragerera ngasimu atiriri ona mwana uyu abataire gukorwo akierewa understand ate maundu mau ni ndiragerera twina muthuri wakwa ona ciana ciakwa ibataire gwika atia ndirenda kwira muciari muthenya wa umuthi mwana uria wi kuria Karen mwana uria wi kuria Teto wa mburi kuria njiarito mwana uria wi everywhere uria wi Kakamega mwana ni mwana na mwana ahana mafuriko nona mafuriko maya uguo maroka heka rwe ndirerirwo kuria Juja ati ria super highway athondekagwo ri kahingiririo kaumaga na kundu na kuria no riu karuwe gaka ri gakihingiririo theka super highway giako how true I don't know no riu nderagwo karuwe kau ri niko karoka gakarethera he muthenya tutarathire thi tutarauma nderirwo gutiathire kundu gwathirwo tutiumaga tutirathiaga thika thiko igere riu ri mwana hana mafuriko mwana aciarwo ni abataire kwi realize we mwenyewe mwana ona ungigeria kumugiria ndui thiko ici turamatigira ona ore twina matablet ya na thimu riu turamatigira tablet TV angake nginya ngari enda guthi handu no urariganwo mwana ona nginya akie ndoro ona korwo uikirite tairo gekira ki kuniki ukoraga ni acomokire arenda guthie mwana arereirwo nyumba ya bata ni ona ni aracomoka agoka hana ndoro ukarigwo atiriri aumaku tondu mwana uyu ni mwana na no nginya atuike mwana koguo ri haria down line haria foundation ni atiriri mwana uyu tiga gutua we ni akurire we ugikura koguo mwana uyu twambanie nake ni mwana koguo maundu mari uragereria mwana uyu ri ukorwo ukimenya ona meciria make matikurite mako accommodate maundu maya aragera ha no tathikiriria mathina maragia ciana tondu ni rathikiriria na I like it that program ino tukoragwo nayo haruci-inĩ rĩ tukoragwo tũgĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mwana o tukĩmũcaragĩria guidance tarĩu aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩkĩtie thukuru na wazazi wangu wananikazia to the point wananinyang'anya hadi simu sielewi ni kwa nini na ninangoja kujoin campus hata imagine naona hari mũciari no reka ndo atari kanini naona nginya gũtheka ithuĩ no ndio twambire gũtheka no ni mwana ũraigua atĩrĩ niĩ nĩngimarire thimũ rĩ na nĩngimarire ndikire high school yagirio kuya nginya thimũ ndingĩheo kĩũria kĩa mbere aragirio thimũ nĩkĩ na nĩ ndagorire hĩndĩ wengi twatwĩkire twarwarire kamũrimũ karĩa ga TB too busy syndrome thimũ ĩno ũragiria mwana rĩ ona wa mũgiria rĩ harĩa ndakwĩra gũthiĩ gũkia ndoro rĩ nĩ akũkora wa gĩthĩnji ũtarĩ mũgirie thimũ koguo kĩu ũramũgiria one thimũ-inĩ no ũramũgiria nĩ agũthiĩ he mũrata na ndeto icio ciothe arenda kuona nĩ agũciona ngauga atĩrĩrĩ kũgiria thimũ tio solution ndaugire nĩ atĩrĩrĩ thimũ ĩno nĩ njega mũno gĩthĩnji tondu taiu nĩ tũmaga njarie na andũ akwa arata akwa me kũraihu tũgakĩhũra video call tukaria tũgeka mĩcemanio mĩnene na thimũ ĩno koguo thimũ ĩno ĩna maũndũ mega mũno na nĩmo maingĩ no still thimũ ĩno ĩna maũru mayo no rĩu rĩ mwana ũyũ agĩthoma kuma kĩrathi kĩa mbere rĩ agikinya kirathi gĩa kanana ri aria maragikinya gĩa gatandatũ ri riu ni ararikirie form 4 ri mbere wokite kuruira thimu ri ungia muikaritie thi ukamwira thimu ino ni njega na njira 1 2 3 koguo watu akumihũthĩre hũthagĩrwo no thimu ino still ni njuru koguo ri ukonia mwana ũyũ wega wa thimu na ũru wa thimu koguo ona ũkĩmũnengera thimu ino ri ni aramenya ndamĩoya wega wayo ni uyu na uru wayo kana ukimugurira mu guide ne tiwo ongia mu guide te mbere no anyitai
ona kana tondu riu ri urenda niki kiratuma weciria ati kumugiria thimu niyo solution naguo aciiga aiga atiriri ati sasa ninangoja kuja ucio ni mundu mugima kiuria kingi haya mimi nilipewa sas ni suspension sas inaitwa sas nilipewa sas ona ndaona cia hizi makiona gatake na walimu wananihara sana, then walimu wengine wanasikia wivu juu uwe mrembo na mali safi kuwashinda wako jealous. Unaona ndio dalili deda to address bathina maciana from their own point of view nigetha tote kuma guide to understand that really mwanaro na tari wiru araigiro to ni muthaka gukira mwalimu to understand abia mu guide tondu gugithakara dio no amura ni muthaka na guthakara dio no amura guthakara ndiko kwagire ku define ri iyo ni misconcept ina mwana ucio tondu tutithia cukuru tukona ni uthaka witu na mwana ni ndirenda kumu address mwalimu ucio ure compare nake riwe ni araria mushara tondu ni athomire niki araguthomithia na ucio ure compare kauga we urona we muthaka gukira mwalimu ucio ri he kaka wina kaundu getagwo ka fantasy kana you are living a lie kana uratura muturire utari kuo tondu riu ri mwalimu korwo ni muthaka na koti muthaka no nginya umenye we watho-ini na no nginya wathikire watho ucio uri andaguo riu ri werikia thukuru uthaka uyu ni tukuwona umira na gukuja no nginya wambe urikie tondu he madam uranie ni karijire muno muthenya ungi na ngwiciria muiritu ni athie arore etagwo Evangelist Natasha arauga atiriri githinji thiko ici ri airetu ri ngwiciria riu ni wacio mundu aroka agakwira mimi nataka gari nataka nyumba no anyitai tondu ni arafiru ni muthaka muno kindu kiria ararehe metha-ini ni uthaka kindu kiria ararehe metha-ini ri ni birth certificate ino ya guciarwo tondu yo ni agetheirwo ni aciari ndari kindu kingi tondu ni arafiru we ni muthaka muno ni ararehe birth certificate no ni atiriri niki kingi despite uthaka na andu othe ni athaka by the way nyina cikuria waku wa muhikirie ni guthakara uthaka ukoragwo ri maitho-ini ma the beholder nikio iguaga your brother akahikanie mukauga atiri by the way niki aronire hau he kindu onete uthaka we uria wonaga tiguo ni uria muthuri wakwa oi ndi muthaka we ungigeria ringi no wage no we oi ndahikirie mutumia uria muthaka muno thi ikaritu gaka ge thukuru karaita mali safi ri kagicoka tukanie na githomo kiega kage na degree na masters ri gicoke ka adjust horo cio na good character ri thitwa kindu kiega muno riu nigu ndenda gugete kendeka heritwa ciro tugete ciro hitu mali safi ni twakuona wewe mundu mali safi kabisa ikoguo tondu we watho-ini ri abothome wona wathoma ri uthie campus no thaka ucio waku umenyere no anyita tondu hari andu mathiete no horo ucio ati mimi ni mali safi thiko ici ni kurira mararira tondu mathire na mali safi tondu wagithakara muno na ndukiri na githomo uguo presenter witu arauga kana uyu my host githinji ni atiriri thoma no thaka waku tukania na githomo hindi yo ri ni ukahota kuga we mali safi na muturire ndugakorwo we muritu nona isi ni ciuria nikio kanyamo gaka nikandeithagia muno tondu kena nginya namba mimi niko form 2 tunarudi shule leo nitaacha boyfriend yangu na nani nitamiss sana very good wabere twambe tuge atiriri ni wanjirire having a boyfriend and a girlfriend it's not hakuna makosa a big tick kwanza not a girlfriend having a girlfriend not a boyfriend having a boyfriend good riu thiko ici turaigua mena boyfriend tukahura makofi na tukauga haleluya nigio yuro ni nyina amuro gete ndo kabete na kairitu na kunde thukuru bara ucioro goti nyina etonga ona ndeto icio muti goti hando amenyire ndina mundu ngiika koguo ru ndio ngiye na mahinda muiritu wakwa ngwe high school ngwe na boyfriend kana hatina mahitia where is the mistake now mistake is here nduri na niguo njiraga aciari tukaga ha guthoma mwana waku ndaugire atiriri ndugeterere wirwo ni mundu
kana erwo nĩ mũndũ ndaugire rĩa twarĩ haha atĩ meciria mwana mahana dry cotton wool na ndiriganagĩrwo na ndaugire atĩrĩrĩ gĩthĩnji maũndũ marĩa wĩkaga ũmũthĩ na marĩa ũtekaga ndĩrenda kuga rĩngĩ ti atĩ nĩ ũkorwo nĩ wahonokire mũno nĩ gũtuĩka nyina ũmwĩtaga nyina mũcoki nyina mũroki ũrĩa wa kũrĩa Gĩthũngũri ngemwa na nĩ ndamũgeithia mena ithe wa mũroki maũndũ marĩa ekĩrire thĩinĩ waku instill morals and values ukimenya mũirĩtu ndũngĩkorwo na ndũgũ na mũirĩtu ũtarĩkĩtie cukuru tondũ gũkĩmũtwara kũ rĩu ũyũ ũrathiĩ cukuru aiga nĩ aramiss boyfriend yake tũkũmwĩra atĩa mũirĩtu ũyũ tũkũmwĩra atĩ ũndũ wa mbere nĩ wega gũkorwo na boyfriend tondũ nĩ twamenya atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ ti lesbian nena mawĩigwi nĩ mũndũ wa kawaida ena feelings ciake nĩ kawaida no nĩ atĩrĩrĩ boyfriend ũrauga ũroria ũkũmũtiga na ũrĩ na we wathiĩ cukuru kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ we na boyfriend ũyũ nĩ east na west tondũ rĩrĩ he maũndũ mũtarĩ namo in common ĩkoguo njugaga wendo ũrĩa wama nĩ wetagĩrĩra koguo we ũgĩthiĩ cukuru rĩ boyfriend ũyũ waku rĩ nĩ twamenya we wĩna feelings cia kawaida na no wega no kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga kũrĩ we have everything he o ũndũ na ihinda rĩaguo he hĩndĩ ya gũciarwo he hĩndĩ ya gũkua nĩguo koguo he hĩndĩ ya kũgĩa na boyfriend he hĩndĩ ya gũthoma he hĩndĩ ya kũhika na he hĩndĩ ya kũruta wĩra gĩkĩ ũguo thaa ici rĩ wĩna uniform na ndĩmeraga mũndũ ekĩraga uniform cigana he uniform wĩkĩre uniform kuma hau wĩkĩre graduation gown kuma hau wĩkĩre wedding gown kuma hau wĩkĩre maternity dress rĩu ũyũ rĩ uniform tondũ atwĩre form 2 he nguo imwe atigĩtie nĩgetha ekĩre kĩ maternity dress koguo rĩ amba ũikare na uniform ici ũrenda kũrũga haha rĩ no nginya weterere nĩgetha wĩkĩre maternity dress igwe ni vizuri nikiwa form 4 kushinda nikiomba ruhusa ya kwenda dukani kununua hata vitu zangu nako form acio nĩ aciari arĩa rĩrĩ gĩthĩnji ngwĩraga atĩ mateng'eraga gwatuka no nĩguo mwana araria atĩrĩ nĩ ũru no ndingĩra mami ndathi kũgũra nginya padi ndakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ wengĩ gĩthĩnji ta rĩu twĩraga ciana citũ mathiĩ gũthiĩ batch ĩtagwo batch ona ndihotaga kũmĩpro njiarĩtwo kũrĩa Nyĩrĩ cina citũ ticimenyaga no problem but to understand that ona mama sta dunda agiru maracita sherehe rĩu ndĩuga atĩrĩrĩ reason ti kũmũgiria athiĩ nĩ atĩrĩrĩ ũmũikarĩtie thĩ ũkamwĩra tondũ ũmenye ngwĩrire we wa ndũĩ nĩ arathiĩ cukuru ĩtwa gũthiĩ cukuru na ndũĩ ndagũkĩũmbũka aume nyũmba akinye cukuru pa tarĩ njigua mombũkaga na itarũrũ rĩu nĩ atĩrĩrĩ wega nĩ wĩre mwana waku atĩrĩrĩ mũinstill maũndũ marĩa atĩ wona wathiĩ nduka-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ ũgũcemania na mwanake ũyũ maũndũ marĩa mũkwaria no mũtwaragia na baba wanyu nĩgetha ahikie no nĩ ndetereire ũgũtũra wĩtigĩrĩte nginya rĩ haya hena kĩũria ndona this is a concerned male teacher arajira gĩthĩnji and the counselor listen to that kid I am a male teacher and I've seen lady teachers harassing pretty girls just for nothing a lady teacher should not look like they are competing with the kids but should know they are their guides but the kids should also understand school boundaries very good rĩu rĩ arimũ aya marathomithia sorry tu na mũtikani ni misquote arimũ aya marathomithia cukuru thikũ ici rĩ he rĩu na arimũ marathomithia mena 25 years 24 years 22 years no anyita to mũndũ ũkĩrĩkĩtie form 4 na 18 years agagĩthiĩ campus ya 4 years ena 22 koguo nĩ akĩkorwo nĩ andĩkwo ena mĩaka 23 24 25 na ino nĩ generation o ino tũraria ũhoro wayo gĩthĩnji nĩ mari safi hena mari safi mũrutwo na hena mari safi mwarimũ na hena mari safi mwanake wĩ haha mwarimũ nake rĩu haha hena competition ya rĩrĩ nĩ tũrĩa tugaga kũrĩa gĩthaka rĩ kwĩna nyamũ cira compete ĩtagwo nĩ ĩtagwo ecosystem he indo ira compete koguo mwarimu ũyũ the male child rĩu ũyũ nĩ
andasiege nĩ ndanyita nĩ mwae gweta ona andũ akuga sinji kabauga ciege nĩ mekũnyita nĩkĩ nĩ makũnyita anda tondũ rĩu rĩ kairĩtu karĩa kamũrutwo rĩ nĩ karamwenda mwarimũ ũyũ nake rĩ koguo nake mwarimũ ũyũ ririkana ũyũ a male teacher interest yake mostly harĩ kairĩtu karĩa nĩ ũranyita koguo mwarimũ ũyũ nake ũyũ wa 22-45 years nake nĩ arona mũndũ ũrĩa ũngĩmũhikia no nĩ this man koguo ũngĩigua kĩũria kĩu aroria onake rĩ ega kona-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ mwarimũ he kĩndũ mũndũ mwarimũ athiĩ training he kĩndũ athiaga gũthomithio kĩndũ gĩa gũtuĩka professional tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwarimũ either ũkorwo ũĩ a male teacher kana a female teacher ũbataire gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa relationship na mũrutwo o wothe no nĩgua maraiga atĩrĩrĩ mũirĩtu kwandĩkĩte message yake atĩrĩrĩ niĩ mwarimũ ũcio ndatuirie kĩrĩa anyonagĩra kana gũtinda akĩherithia kana kũhe panori kana maũndũ marĩa njĩkaga rĩ ndaranjĩka tondũ atĩ nĩ hĩtĩtie arona ndĩ mũthaka kũmũkĩra ĩyo nĩ tũrĩ mĩaria ĩyo nĩ topic tũrĩ aria tondũ megũkĩinga thukuru kĩu kĩngĩ nĩ kĩa rĩrĩ ngũthatia gũtiga aciari akwa mami na baba matiraiguana ndathi thukuru yata gũ concentrate tondũ ndaigua ta makũrũa ona ndĩtigagĩra ndathi thukuru ta rĩngĩ baba arega kũhũra mami tondũ ndĩ hau kana mami arega kũruma baba tondũ ndĩ hau na tũkĩrĩkio ya mwarimũ gwenda kwĩra mũrutwo ũyũ atĩrĩrĩ wekĩrĩa gũtwarĩte cukuru nĩ gũkoma koguo maũndũ ma relationship rĩ na gwĩciria mwarimũ ũyũ nĩ arakuonera rĩ wethi ũthome tigana na maũndũ maingĩ iga arimũ kando marute wĩra nawe ũthiĩte kĩ kũu gũthoma haya ciana igĩcoka cukuru gĩthĩnji rĩ marakorire a lot of maratigire Lagos yani bara to rĩu kwĩna bara mĩciĩ na nĩ mĩingĩ bara nĩ nyingĩ cingĩhĩte rĩu rĩ angĩkorwo mwana kana mũrutwo ũrakorire baba wanyu ũkiuma cukuru ũrakorire o bara harĩ he mwana ũngĩ ũrokĩte gwakwa counseling aranjĩra unajua maparo wangu ni maprofesa wote wawili wanatukananaga na kizungu mpaka asubuhi mpaka nimechukia kusoma no anyita hii yani maparo wangu ni wasomi rĩu ati marumanaga na gĩthũngũ nginya gũgakia rũcinĩ no anyita rĩu aranjĩra mimi hata masomo nimechukia ndakora gũthoma gĩthomo kĩu gĩkinya level ya professor tondũ ni professor na mararuma nakĩonaga kwanza na gĩthũngũ no anyita rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mwana ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũrĩa waciarirwo he kĩndũ ngwendaga kwaria ũmũthĩ gĩthĩnji na nĩ ngwenda kũnyitithania noguo woria nĩ aciari ta rĩu mami witũ ekorwo endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ rĩ endaga niĩ nduĩke ndagĩtarĩ no ngĩũria ithuĩ andũ a hau kabere rĩ twĩna na andũ acio makũrakũrĩte rĩ mena mĩaka ĩyo rĩ hau ya 45 gũthiĩ igũrũ andũ acio mendaga gũtuĩka either a nurse or a teacher twendaga tutuĩka nurse kana mwarimũ nĩkĩ tondũ acio no marĩ na nyũmba cia mahiga no ciana ciao ciarĩ na iratũ koguo rĩ twendaga gũtuĩka ũguo nĩ ũndũ wa emotions no anyita no rĩu rĩ nawe rĩu niĩ ngĩkũra mami witũ no kowe endaga gũtuĩka rũya no niĩ ndingĩenda gwĩka atĩa niĩ rĩngĩ ndendaga gũtuĩka an engineer ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gĩthĩnji we don't mold na aciari ũguo matiũĩ Ngai githĩ nderagwo nĩ mũfinyanzi ya mũmbi niwe mũmbi koguo we nĩ akũmbire koguo we warehirwo wĩka package ũkĩreherwo mami wanyu pap no anyita koguo wĩra wa mami wanyu nĩ gũgũteithĩrĩria unfold kĩrĩa gĩoka ti kũmold usisaidie Mungu already ameumba koguo rĩ nĩkĩo ũraigua na ciana nyingĩ igua ikiuga atĩ what would you like to be a DJ andiko icio othe nĩ ta marenda gũtuĩka DJ tondũ rĩrĩ he kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mwana ũcio ngwenda kuga atĩrĩrĩ we mwana ũratuĩka bothandi nĩ ũrĩa aciari aku marenda bara ĩyo mararũa rĩ we nĩ warehirwo thĩ nĩ Ngai na maũndũ ma mũciari waku baba wanyu na mami wanyu bara ciao tigana nao reke marũe tondũ wanda kũrũa bara ciao by the way
uratigire makirwa ugicoka ugakora mena gakenge kangi no anyita githĩnji ndakunyita wega muno ndakunyita wega muno na tondu mathaa maitu mani mathira ni ndiramenya andu mareciria uhoro wa ciana gucoka thukuru uhoro wa uria thukuru kwina floods uhoro wa infrastructure no kiria kina bata ni arutwo aitu socially na nikiraigua nginya mwana wakiga atiriri ugike ndugacoke tondu mathaa ni mathira mimi ni mwanafunzi kama uthikiriria ha tondu manyarikaira na githweri ndamiria manyarikaira na githungu na githweri na ndamenya language yao na nina date na depa ile wakemenya no na ananifunza na akija class siwezi concentrate nitafanyaje na tumekuwa tukienda date na out na yeye mbona mathina maria aciari munyitirira mathina maria mwene mekui haya mimi mimi nisiko nauliza ni poa kuwa na relationship nilitoka class 8 nika join college this year Nego cio rari create na high school matha maite matigitire gucoke ciro icio no mane mathina maria makiri kuo Kamau hena kiuria kingi kiria yumiria kigi horo wa arutwo aitu aria marathie thukuru ri socially matire stable ona tugiciragia horo wa thukuru citu uri ihana arutwo ciria maranjuria ni boyfriend yake gutigwo nao acira kwa ni mararua thukuru ngothi gukora mwarimu ohana atia na mwarimu onyonagira na mathina macio guce muno mutugora tu concentrate maita maingi makire tukwaria ciana iria ci school to cia boarding ni cia gicoka umuthi ni ndaturikiria ho mathaa maitu ni mathira ndiro ngwire congratulations ni tondu wa gutika deputy municipality manager wa Juja nirahirwo wira ni wa matangi ngwendaga ni ndiraheirwo wira ndiretwo vice chair ndenda gucokeria his excellency governor wa Matangi ngatho na ningwiritwo ngugeithie ni timu ya municipality ya Juja matongoretio ni mwanake wetagwo Muraya niwe manager wa kuria municipal ya Juja ni turaheirwo wira ni his excellency personally ndenda kuga thank you our governor ni undu wa kwitikia atumia ari othe na ningi Juja no arona tie nu anjoenie as a woman nigetha hote kurugamirira municipality ya Juja kama ukire okuo ni ndio kuoga na die na uru ndena thayo muinge ni mathaa maragiria njarie muno riu tugetigana ngwenda gucokia ngatho githinji na nitwekaga counseling makanitha-ini mashukuru ungigwa wina need no ukinjire aria maratwirorera namba yakwa ya thimu ni nguheana ni 0723 740 119 0723 740 119. Thank you. Tumana mudogo to Jane ni counselor na tukoragia horo wa ciana gucoka thukuru. Ndaigua nginya kwi muciari uramaka muno ati mwana wake ni arutire tantrums nigwe farita hau uguo ati ndaenda gucoka thukuru. Ndoke mumenyeria kumwita kababa. Nioke wea kababa atire itherũ. Kanwe wirereire. Na kauni karuthanjio kwa kwihura. Tukakihora ciana citu gicoka thukuru. Mahinda mega murudi shule msome. Kazi yenyu ni kusoma. Tutapatana mkifunga shule. Niĩ ndekeria hau. Nĩ ndona mũndũ gwitwo Isaac Mwaura mwaria wa thirikari. Niwe mena tabarĩra. Niwe mena ndiritwa ihura thini wa tabarĩra. Yake mũrika maugo horo. Nĩ tuona na mũthenya rũciũ tabarĩra-inĩ oro rũciũ. Mwana ũcio ũretugutania tuonde gũthiĩ cukuru. Kana kau kararega cukuru gagetugutania wita muciari oya ruthanju tamura iboko ici igere koni njira ya thukuru ni iriku mwire thome Proverbs 22:15 yugaga atiriri spare nehe 22:15 Proverbs hari kaujinga gakoragwo ngoro-ini ya mwana na wathoma hau thiri no nginya woe ruthanju nigetha urute kaujinga very good inua